Mĩario ya mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga ĩkiuga mwandĩkithia wa ciama Nderitu nĩ arenderera mwahũmwe harĩ gũtuithania ndũgamano cia ũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee nĩ ĩtũmĩte kamĩtĩ ya kũiguithania wabici ĩyo, ciama cia ũteti na komishoni ya ithurano ĩheane mũrũgamo wayo. Kamĩtĩ ĩno ĩrauga mĩario ya Odinga kũrĩ Nderitu nĩ kĩonereria gĩa gwĩkĩra heho aruti wĩra a wabici cia mũingĩ. There is no way somebody can wake up in the morning and say that the registrar of political parties should go home without subjecting them to the rule of law. We are advising all those people saying the registrar should resign, should actually go to the courts. If they have gone through the courts and the courts have determined that the registrar has done something wrong, then we can now be able to address the matter of resignation. Huyu msajili wa vyama Nderitu ako na makosa, basi waileta kwa ile kamati inaitwa PPRC, kwa lugha ya kikoloni inaitwa Political Party Selection Committee. Tukaisungumuze, tukishindwa kama Political Party Selection Committee, basi kuna